ai maundu maingi murona maria kuona guku festivals nyingi yeko itigudi kunene no kiugo kia Ngai amen gigutura tene gutire hindu gaiwa kanitha kuinitwo rwimbo ngaiwa atiri rugama rundi rwagambire nikuri hindi ukaigua no njohia ndu makaigania magogona ma njohia ndu mageganda no kiugo kia Ngai nä nginya njiarwa na munyitirire undu uyu ndamuthaitha uka mutumia wakwa weithie andu aya tucoke twaririe ciana ici irathimo githe tuo arabu tuinjire rwimbo-ini. Bishop Mwangi and the church, praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kindly allow me to read something I had prepared. Worship is more than the song we sing. It is the heart we bring before God. It is a moment where heaven meets earth, where our burdens are lifted and our souls are refreshed. True worship happens when we forget ourselves and focus completely on Him, the only one who deserves all the glory. It is not about the music, it is not about the crowd, it is about the presence of God that changes everything. So today, let us worship, not just with our lips, but with our hearts. Let our lives be a daily song of praise to the one who never fails us. In Jesus' name. Amen. Thank you, may God bless you. Makumusiro na ndura jwere awa yakwe Yuresi kuyole tawe wana huli yakwe Nego ke muria kiuria now nindira kwaria kirathimo yurani sirona kururia Alama mutethererie wira uyu. Thank you so much. Ni andu kuona andu matukanite haha kamuteithie. Na kwenda witike. Ndakora makanitha mamarigiririo me haha. Nona ara me haha ne kamuteithie na JCM. Eto no makanitha maramenya nete mure. Akimo. Yes. Nona ndu sio familia kulino ya JCM. Nona kamulwa. Arasiana sema kisakayo haha. Nesocukire kumunyitirira no itwa munyitirira niki tona inyuĩ nĩ mũtũnyitagĩrĩra awĩtugĩra mũtwe ũyũ mwega mũtikanũge na moigua Tobia na Sanbalati makĩaria harĩa maandĩko moiga mũtigacuke tondũ wĩra ũrĩa mũraruta haha igũrũ nĩ wĩra mwega tũmarĩrie kĩrathimo nĩ moko nanyitanai moko merĩ nyitanai ũyũ no kũrũria nacio mũnyitana moko merĩ inyuĩ mũtingĩũrio na gĩtire Ruria ti muikanu, ni muiku. Ana kora kiro giki kire ndio muiku. Pero so you never know. You never know. You know. Aya. Ni no gedura. Siwe no gedura. So sabra garden. Amen. Merekereria moko wathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũkũnengera ciana ici iria wĩkĩrĩte mũrigo thĩinĩ wacio wa gũcokia rwĩmbo harĩa rwarĩ rwa bata tũrũgamĩte kũndũ gũkũ mwathani nĩgetha tũke tũkũinĩre tũkũrũgĩre tũkũgoce nĩ tondũ tiga nĩwe amwe aitũ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩ tiga twakũgocire tũtingĩhumbaga wega tiga twakũgocire tũtingĩrĩaga wega nĩ twageretie biacara na maũndũ marĩa mangĩ no rĩrĩa twakũgocire mĩrango itũ ĩkĩhingũka thengio nĩ tondũ wa kũrũria nacio kuona nĩ kwagĩrĩire tũrũngane tũcokanĩrĩre tũririkane wĩhokeku waku Ngai witũ ndarenda gũgũthaitha we wonagira andu utonga wa kuruta wĩra waku onera ciana icio utonga ucio we wonagira andu mathaa na mahinda onera ciana ici mahinda Ngai witũ nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ arĩa wĩtongoreirie matirĩ mahoteka
Nejwe ngabona nigesiana shiwe ikerio. Nejwe mbiario ne migi akomora ngoro ekugwetu. No ndahoya otore Nehemaya oigire. Ndigocuka thĩ tondũ wĩra ũrĩa ndĩrarutaga igũrũ nĩ mwega. Ciana ici itigacuke thĩ. Ngai witũ marigicĩrie na thakame yaku. Ngai witũ marigicĩrie na thakame ya mũrũguo Jesũ ũtukũ na mũthenya. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrokorwo hamwe nao. Nakĩo kĩoneki gĩkĩ gĩtikonwo nĩ Shaitani. Kĩoneki gĩkĩ gĩtikonwo nĩ thũ. Kĩoneki gĩkĩ gĩtikonwo nĩ moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Matongoragio ũtukũ na mũthenya. Nĩ wega tondũ nĩ ũkũmateithia. In Jesus' name. Say in Jesus' name. Amen. Amen. Rĩu tondũ o mũndũ aroka agatungata na harĩa akinyĩrĩra. Rĩu nĩwe ũracoka around 12. O mũndũ aroka na agatungata harĩa. Na tondũ nĩ mũkĩte na timu yakwa ya kuma JCM ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra toka haha igũrũ. Na nginya hunjia kwa gũkũ ũkai haha igũrũ. Ciro haimwo gĩthiĩ tuka kũrũria harĩ ũcio aya najua wana JCM ni wengi. Hebu simameni wana JCM. Amen. Kama unaweza ngeli ngombo hii. Si wale wameketi, simpigie wana JCM makofi. Asanteni sana kwa sababu ya kuja kutia moyo our brother Kururia. Leo nakinya kule VIP. Kwenda kina wana JCM ndio wanakulia. Hai VIPs. Mereka itoka situ. Amen. Aujia na mokebe. Aujia itu. Wacha tunawafanya introduction alafu sisi tumalize. Yule anaitwa Evangelist Bernard Gatudu. Huyu anaitwa Pastor Francis Mohia na mke wake hapo hapo. Tukabe. Usino mtumia wa kiongozi. Naye huyu anaitwa Pastor Kimani, in charge of JCM Church Limuru. Hapa tuko na wa church admin anaitwa Ngai. Anaitwa Jeroge James na mke wake namuona pale. Simwapigie makofi mazuri. Hapa tuko na Pato Edagia Toro. Ukidii pale no ya hali ya prison duke uona gana ya mattresses ni yake. Au ni wakorago. Oya tago idawa Penina kana nene kanitha ine witu kirori kiu gikuja gutiri mundu ungi ugikiruta hau no uyu na ni arugamirire transport kule. Oya tago Job Alex Ndungu kana Life 001 na no arugamirire ikombe ya Ngai reke na kuna mundu muhendi ikombe ya Ngai reke na mundu muhutu reke na mundu muhendi onocio raritie na ngirihota. Wewe tago Sami Tosu akendagia gari kule Kiambu Tosu Motors au no wendagia gari. Wewe tago Wainaina wa Bidco na kwa Gicagini Mpeketoni. Amutumia wake hali. Hai Joana.
nake uyu akoragwo na kambuni yetagwo Msafi niye tuthambagia nginya gwitu kanitha ithambagia makambuni mathibitari nikio etagwo ina wa Bidco tondu Bidco nikuo aruta na wabui nikio tanoka wabui nduri investor mwina siku mutiri mai waithera geta investors ajaisi mwaikara seriously what can I shall do na kimeta kwa Francis Wakuku mundu uyu ungenda kurithia na kuri manguku wona mundu uyu na ni mundu murathime muno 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 ha twina fundi 00 aya upanga ni wasichana yuko yepi asante eta kwa wa murithi na boni akora uyu uri agithurai uri akeno ani turathi kuigura anda bu omenya ora mundu augirwo bu no bokeno direkaja uyu etagwo Tom wa Smart World uyu nake endagia mithemba yothe ya thimu nona nĩ mũĩ uyu ũngĩkona thimũ ĩna mathĩna thimũ ĩrahiũha mwĩrĩ mũndũ ũyũ na gwake nĩ kũrĩ cia lipa polepole no ciake ndarengaga asante uyu etagwo mwarimũ nĩ muonaga nduthi iria heaga na KJCM cirehagwo nĩ ũyũ etagwo Teachers Transporters Association endagia nduthi na ngari cia thitima akoragwo harĩa Ngara asante mwalimu uyu etagwo Waithera nake endagia mĩgũnda na nyũmba no ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara nyũmba mbeca iria ũrĩhaga nyũmba ĩyo cituĩke nĩ cia kũrĩha nyũmba ĩyo rĩ ũgaikara nyũmba o ũkĩmĩhaga thirikari yaku nĩ wĩra ũcio arutaga uyu etagwo Wangui wa Njĩria onake nĩ atuĩkire mũhonokania na nĩrarutire wĩra mwega. That is what your spiritual father teaches you. Tukamake nĩ kũhũrwo ũtakiũragĩtwo rĩu gũteithia mũtumia ũcio nĩ gwĩka ũru na matu-inĩ wĩna ngerenwa rĩu rĩ nake ũyũ rĩ ũngĩenda kũhĩnja wende kwerũha wende hit uyu nĩ wĩra ũrĩa arutaga endagia indo icio nake etagwo Cikũ Kĩnyaga uyu nake uona kuria mehumbĩte macati aenda na mbere endagia nguo na iratũ na citagwata rĩngĩ cirekĩrwo tũbitũ kana karĩ kĩratũ kĩa goro no nĩ kĩa matatũ citagwata ti Crocs metagwo na Gĩkũyũ mathondwe nake etagwo Anti-Mayolo kana Phyllis nake akoragwo na kambuni ũngĩenda gũtura bonja ũkarute wĩra na maũndũ marĩa mangĩ arutaga mawĩra macio na biacara ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũtumia mwega ũyũ etagwo ũũ na nona ona mũtanarũgama kume ũrĩa JCM na nĩnjũĩ menyaga ona mwĩkanĩka kwanyu nĩ mũikagia ritho nĩkĩ tũreka inyuothe mũrĩa JCM nginya mwagiza kari ũyũ nake etagwo Kesla nake endagia thũgũrĩ cia nenda-inĩ forex trading na ũngĩenda kũmenya maũndũ ma mbeca no agũthomithie ũyũ nake etagwo Joan Wainaina kwao kũhana Murang'a County no Iratu nake Joan ekaga interior deco gũkũrĩkĩria nyũmba gwĩka curtains maũndũ macio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga na mũthuri wake na magatuĩka Msafi basi rĩu ndiwĩcia he mũndũ itanagweta rĩu ciro tatũire atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũmũsupport o hanini tũtigacokere tũkũhũthĩra team number atũgwĩkata ũkaũnjĩrire haha itakĩrĩ kũraihu nawe manjĩkĩrĩre na nona andũ aya nĩega ũyũ nĩwe wĩtagwo Ngumo na andũ etagwo Goci rĩu haya twĩna namba ya M-Pesa
tukuthire ade yaku haya tukuthire na mbere ni chapa ni ndero kasi ndera ngirigana rimwe tukuthire namba ya kururi irado ya namba ya mere nona wina kasi haririe kasi namba yako ya simu ni 0729 363396 0729 363396 0729 363396 emutana nyita namba yo Anthony Kamau yagoka kwa jawabu menya. Yes, thank you Baba Samara, Asante. 5,000. Pastor Frank, 5,000. Baba Penina, 5,000. Antua Mayolo, 5,000. Pastor Kim, 5,000. Keisla, 5,000. Samitosu, 5,000. Na nä akwete ngiri ithano å yå na rä u ningä nä amwongerera ithano tu asante Shiko Kenya 2,000 Wambui cia comfort na nä må tå me nä comfort na nä anengera 2,000 Mtazi 3,000 kwanja kå gä mbia kumona å cio kaya aya Boni nä å ndå wa mbui rä a 10,000 Lucia. Aya, ni mwalikia. Aya, Wainaina 5,000. Waibera 5,000. Joan 5,000. Gikonyole 1 million. Bishop Ben 100,000. Dungu 5,000. Mwalimu 5,000. Pato 5,000. Ito Afrika. Une ndio kaka, kama ndio Afrika. Na ikalite kuna kitu iyata. Nata watu wewe. Iya, wewe kani. Ito Hiram. Na Hiram ni awekelia 5,000. Au hega. Sasa kwa hivyo sisi tunawatakia kila la baraka na kila la neema huko Kimuguthi no tugoka anatoka mfano. Adongai, hii toro mranyima Bishop Ben anawapenda sana. Basi. Makofi ya Bishop Ben.